Kiengei nake gwiciria drone ukorwo gitunengereria banda tuko tweka draw joint yothe hamwe ithaa ria thaa 4 tukirikiriria nigetha twike ona jackpot oro hamwe mutaratara-ini wa kuza jamii mutaratara ni M-Pesa paybill number wekera 383838 account utwandikira undu ucio mwe kwenda gukwamurirwa coke wikire 95 shillings. Aya tucokererie na ciuria twina cio geithikai pastors na roiga ena dilemma kana kiundu kiramuhingica muthuri wakwa ni aranyitirwo agicuthiriria airitu athukuru magithamba bafu na ngaigua ni kamutugo emenyeretie ni arahurirwo bara njega ya ndodio araikara mugagatu no gicambo kiu tiga ni kinene nginya ngaigua kaingiuma ni thie tondu guku ni ndiraigua kai gukunogia muthuri wa miaka 54 agikata teenager shwari aranyitirwo acuthiririe bafu aitu athukuru ri aruta wira hihi kou aruta wira cukuru tawo temptation reka njuge atiriri kwa githuri gia 54 eka monyage thagathire na gicũthagĩrĩria bafu magithamba okono wacimeni hidi nikomenyera maũndũ ma pornography bwana Gatonye no aganu ukayura mutwe ukayura ngoro waganu ucio kamutindika akona riu ri haha ndina video free live tiga iria cia pornography okay na mau ni maciaro ma thenema ici andu marona mecire mo magatiga gwiciria na makaga thoni naguo kona mundu ni mecire make magite thoni koguo ingiira mutumio ni mahauti hahuthu na pole sana na ninge kwira wiyumiririe na hangi kinya handu ni hegukire mari mugithame muthitura ringi eni angiko ti kwanyu mucii na muthuri ucio na ni kuhurwo ndinge kwira pole ingiuga na eko horo ucio no guteithie wirute kaundu yes na ona makiri uguo bona Gatonye ri no ahurwo mwiri na ngoro ndi na cenjia yes na gikona no kugie na ndungata Ngai angithiarie nake niguo ahote kuonio njira ya muoyo oyo ona ciana ri no kuria ndiroria ciana no ehokerwo tondu riu ona ya acuthiria ni ciana riu na mucii ringi kwina ciana true oyo ndugumwitigira muno riu ginya maundu ni thamacio one riu gwicia muthuri aingirite kindu gitagwo curiosity akaima akeyonera agacoka riu gwiciria akiona handu kana no kone waturite kalima kau tondu no ature kalima ni gwionagire riu ri muthuri already uria turaiga ni haro ya horitwo ri to hope ni kumucenjia na the best advice actually ni of course ni thoni nyingi muno na rio njuga mundu hindi orehia ri ureheria ginya ciana ciaku tondu imagine ciana ciaku ikimenya baba arahurirwo ni undu wa gucemia tuire tutugithamba ni thoni nyingi muno na he handu mundu iga atiriri ora mundu wita mutumia tocio nuga atiriri no uthie kaundu getagwo guseparate nini niguo utie kuigwa thoni itura-ini riu me he kaundu ga ungihera hanini andu makiraga yes ndikuo utie muthuri ucio no ni ndetu mutumia ucio ingiuga Kenya benjehere ka area kau onoko ni gucera kwa murata njuge wiki ta igire kana mweri ri kana gwitu yambe njikare na hau uguo niguo ndetu iyo yambe tondu ndu makinya handu makariganirwo no na muthuri uyu akirekeria kuhonia harwe ori yes ni ku need counseling tondu the next step no kishemiri tacio the next step ni uigwa atiriri rape ni hekikire cukuru na ukaigwa ndu ma blame mashukuru makablame ni meka undu ni mundu umwe ahitiria cukuru ngima hey okay counseling de ukerekana one mundu uronekani ugwati muthuri wakwa thutha wa guikara miaka yothe atare mwitikia ni aracokera atuika muithiramu nie nduire ndi wa kanitha wa PCA na ciana noko ibatitheirio riu aroiga ona nie batie ndi murumirire tuthiaga ithuothe kuo mbere erari request na no ni ndegete riu ndihana ta request muno ni athiaga tuika assertive na agiuga no muhakari na ngoro yakwa ti hweriri guthi atia he's a good man no aroiga riu muthuri ni ambitie kuga riu ni uguo guikara uguo riu aroiga mutumia aroria kiuria agithina na mbena gukinyiriria no nginya gukinyanire uguo ri na ni ngoro yakwa ndiri hau ri ti horu ni handu hega no ngoro yaku ndiri ho so what juga atiriri he maundu matumaga gukorwo na disagreement na mangirehe thina thini wa mucii undu umwe ni
nĩ ũtoĩ wa religion. Yes. Na nona agĩkorwo wĩtĩkĩtie wĩtĩkio wĩ Mũkristo nake nĩ arũmĩrĩra Wĩithĩramu. Rĩu nĩ choice yake. No we nawe nĩ ũĩ Ngai waku na njĩra ciaku. Ingiuga hagũkinya handũ mũndũ arehe issue ya religion ĩige atĩrĩrĩ, either ũrũmĩrĩre nawe ndũraigua nĩ ũkũrũmĩrĩra rĩ. Then the best thing he kĩndũ gĩtagwo separation. Okay. Tondũ rĩu ĩno nĩ nyamũ ĩradili na religion. Na no maya religion nĩ kĩndũ sensitive mũno. Yes. Tondũ we wĩtĩkĩtie ũndũ tofauti na kete rĩu nĩ etĩkia ũndũ tofauti. Rĩu haha nĩ itha ũikare thĩ ũmwĩre we ũgũtigana na ithuĩ. Wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo na ũrĩa wĩ naguo nĩ we nĩ tũkũhete rũtha na mbere na kũu ũragĩthire. No ithuĩ tũtigũthiĩ. Rĩu agĩtuĩka mũndũ tondũ no akinye handũ agĩtuĩke so assertive na ndũtiarehe gĩkeno mũciĩ rĩ, na nĩ ũĩ nĩ magwĩka ũguo ũtigakũhe thayũ rĩ, then hau nĩ harĩa ũngiuga no mũseparate na mũndũ ta ũcio. Tondũ ndũngĩkĩenda ningĩ handũ kaigua thamiri yaku ndĩragũkenia. Okay. Heke tũtithie rohani. I'm feeling super. Skia super. I'm feeling super. Skia super. Yeah. Aya, Super 5. Haha, wĩna kanya ga gũthondeka mbeca na ihenya. Ũrabatara tu kaũndũ kanini. Ũgũcagũra namba ciaku ithano cia mũnyaka, wacagũra namba icio ithano ciaku cia mũnyaka, ũcoka wĩingĩre harĩa M-Pesa na paybill number nĩ 299345. Ĩkĩra namba icio ithano hau. Ucoke wewe terere ndagĩka 10 meka draw nĩ ũkũmenya kana namba ciaku ithano nĩ ciaringana na iria ciuma thĩinĩ wa draw. Ingĩringana ũkwamũkĩra 200 hau na waringithania namba 4 hena ciringi 4,000, waringithania namba 3 hena ciringi 200, na waringithania ona nginyagia namba 2 hena mbia. Wega wa Super 5 nĩ atĩ ũthakaga na ciringi kuma 20 iria ũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ 299345. Tuthie na mbere na SMS iria twamũkĩrĩte. My husband nĩ atũroraga. Yes, ndirarega. No nĩ mũndũ very selfish. Okaga akĩnungaga nyama. No ithuĩ agatũrehera nyeni na mũtu. Ũkaigua aingĩra nyũmba yothe kanunga nyama choma. Ndiramũririe thutha wa gũikara mũno arambia kuga yes nĩ arĩaga mũtura na magũrũ ma ngũkũ oima wĩra. Akoragwo foodi na aroiga hatirĩ na ũru. Ndiramwĩra arehage magũrũ macio ma ngũkũ, aroiga matingĩigana arĩaga ma twendi tondũ kũgũrũ kũmwe nĩ ng'ori na mũtura nĩ wa ithano koguo arĩaga 40. Oya akiuga ai no wega mũthuri gũkĩrĩaga nyama kambe. Ithuĩ nyama twĩrĩga tũrĩaga rĩmwe thutha wa mĩeri 6. Eke njuge atĩrĩrĩ, na mbemwe mbona Gatonye he ũndũ ngũ-support mũthuri ũcio. Okay. Mũthuri ũcio rĩ nĩ inũkia kĩrĩa ona nĩ inũkĩria family. Yes. No arĩo magũrũ ma ngũkũ githĩ tiguo na mũtura. Tondũ mũthuri ũko metagwo urenge. Semetoke. Urenge rĩu nĩ makũrengwo. Nĩ makinya. Nĩ makinya. Geke ngũre mbona Gatonye athuri magagwa magakua. Tondũ mũndũ arokire wĩra na no igua nĩ bundi. Ndũero arutĩte rohana atĩa. Yes. Na hinda rĩa rarĩa kuma rũcinĩ rĩrĩa inũkire. Na rĩu nda yake rĩ nĩ gatuĩka mara. Koguo tũnyamũ tuna ndanahenania rĩ. Nĩ rĩu kwanja mũturo ngĩrĩa mũndũ egũkaga mũno kaiguĩka torĩte nyama nyingĩ mũno. Kanyamũ kau kanini rĩ gakoge kĩndũ gĩtona gĩthũngũ reward system. Kaũndũ ga gwĩcokeria ngatho nĩguo mwĩrĩ ũyũ wake ũmũhe energy ya gũthũkũmĩra family rũciũ. Tondũ to mũtu ararehe nĩ Jona school fees no ararĩha. Ngera mũtumia atĩrĩrĩ no areherwo mũtu no areherwo nyeni na wokĩra ona kana nĩ kamũtumbo kwendie kana nĩ kĩ ũkũhũku ũkĩra wĩke kaũndũ no gakĩgũra gakuota. Maisha iko hivyo. Mũthuri nĩ aruta wake na nĩ ũramenya ona atumia njariema atumia matiugaga kĩrĩa marĩte njĩra. Matiugaga na athuri nĩ marahoma ndikuga atumia othe. No ona ũrĩa umagari ũguo kũhũku kanyamũ gake nĩ kuona nyitĩte gĩthambutha. Yes. No na thambuthere ona nyama na yes ni inokia kamutu gake kana ona gatheri ni agũra kamba kana gake which is very good. Na mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrabatara hinya. Yes. Ingĩra mũthuri ũcio kone ajigua ahekoko nĩ kũgĩa gũtũma ahote kũthomithia ciana rĩ. Ahote kũgĩa na hinya wa gũthiĩ rũciũ rĩ. Ona mũrekagĩrie kanyamũ ta kau tondũ nagĩkũhitha. However ũkĩra etho no ũrĩa ũngĩthũkũma ciaga kuota arehe nyeni na ũgaikia hau kanyama. Actually ndete kanya nawe Pastor Jane
to muthiro ndanini na mbia ciothe kambi no he kuria tautau kanina na ti kunyua njohi oi twika ati we warira kambi ciothe woka moko matheri uyu aria mutura na mutura eka gura guthiaga haria hendagirwo mutura hakona ndogo no kona ndaranunga ni kuria niguo ni kuhurwo ni ndogo nĩ ndogo maguru maya ma nguku 75% ikoragwo mikiha ĩĩ weheria mikiha na ndwara mundu ucio ti kindu kinene arite anoigwa ni fundi ke muthuri ile tuguru Nĩguo. yes gukira ni advice gira muthuri ucio ri withambage moko ukamenya tondu namenya ati ni waria ng'ori kana waria cia mbao tondu ni macana ciaku no ikwira guthigiria ngui no menya itiratara urite maguru ire igwa mundu wa nyama makinya waima hau uguo ri aceria ga sanitizer kega kana wagithamba moko wamenya wari icio no kali ako ni tondu ciana icio no ni ndaimagine mundu wa nyama wi mucii na no menya nyama ni nunga wega ni na matina kana nyeni magacia waria kilo igiri wacha mutura niguo nungaga nginya gukira riu nyama by the way mutura nungaga gukira choma wega hafu no menya kabodi kale gatinagirio ri no menya gatinagagirio uguo gacoka kahuru uguo na kahiu riu kamundu kau gathi gagirikagira riu we warikia twara twaku hau ri na no code wina no menya mutura nduria gwota muka ati ugwikirwo karire haria urarira hau kambao na gatogo kau no karakuringa na wina gifurana kia mauthi wanywa kunywa soka ira ciana ciaku ndugukomeire nyama kio ngima ciana ciaku ndungicira ndugukomeire nyama tondu menya urugamite ha mutura mundu uyu atinagia he undu atindika kahiu kau ruriri iguru riu na gatogo kara gakambururuka na tuguta na wina gifurana kia mauthi baba wao riu kanyua muruki ucio wega ukwira ciana ciaku ndugukomeire nyama heu ri ukena terere no ni wega muthuri uyu arika riri o muthenya umwe ri akamainũkĩria oke na tumaguru tu mucii ona kana marehe mutu umwe tu ikendi mutwe ni meri okora kirimo meri mau o agioka tumaguru tu ona tutano ri tutwa ng'ori ri o mwana ri agikwena ciana ithatu kamwe o mwe aria kamwe alafu he mutumia kamwe ona mutumia hota kuruma igwe tutitwega amwe tuweri agatunya mutuna kuu tutina tukenia koguo ri kana agagu nĩ twega ethambe moko menya he athuri mendete cia mutumu nĩ twega nĩ tũcamaga wega he undu ungitwarira mutumia igwe ndarenda no ciana turugagwo na maguta nĩ twega mũno na thiku cianyona magikira mawaru meho magima titũru ona riri na kirai kiu ona kiria kiingiranaga na manyama macio ona kiria twaguku tutiikiragwo ciakira nicio cigagirwo mawaru manene magima makahiagira na maguta o maya mararuga nyama nona manyama ma ngurwe manyama ma ngurwe manyama meho ma ngurwe matine yokona tare matu manuku meho mana tare matu marahia riu macio ri ni thiko ici kinya matumbo ma ngurwe matiteagwo matumbo mathambagio wega matumbo ma ngurwe na mesa ma actually muno na tondu ta gitiumbu kia nduthi riu atinagio heigiro gatoka kekero mawaru mayo manene uru riga kawaru kimwe na kinyama kimwe ni 50 bala ke ndi monete ni ndiaga ndi monete I think idea ya riri muthenya umwe sacrifice kibao kimwe tondu kuguru kumwe ni ithano umatwarire ndumatemanirie maguru mana hau mundu gwake matige kuona koria ng'ombe kana kamutura o mundu gacunji no magitinya ga 20 tondu no gatinio tu piece tutano ri o mundu okiaria gatairi kamwe ri uhota kuigua andu acio makenete muno wokaria ga thiku ithatu no igiri ukamainukira na igiri ukani ukumarehe ni mbona Gatonye athuria marutera muingi muno ri mangia kwimenyerera ri yes I agree mundu ni munogu makinya gwake athambite ni akomire ona gakima kau gakarehwo ri na ruciu no akaroka wira yeah na ruciu rungi no akaroka na wira wa mabundi ti wira muhuthu murito ni wira murito na ni wa moko
mundu angiakuria wega guthoneka ruhuho ri nene kugea na pneumonia Yes. no uguo twakiuga no wega muthenya umwe kamaririkana ona kana rimwe kiumia ae twaga tumatumbo wiki ino ingi tumaguru gugaki balance. Yes. No mutumia wetiga kurakara athuri aingi ona marakua ni ng'aragu no no aingi biũ ũraigua mũthuri nĩ agũire akĩoya ihiga rĩa nyai gĩagwa ihiga rĩa mũgwĩra gĩthũri tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arĩaga twĩ men conference nĩ twaigire mũcere ũnyuagwo mũcere men's conference ũkanyuo mũcere nĩ wa kũnyuo na spaghetti nĩ cia kũnyuo mbere ya ngima ĩhĩte sawa aya tũgũthiĩ na mbere na ciũria tatu naho nĩ hahũthũ mũno tondũ namba ithatũ tu ũracagũra namba ithatũ ciaku cia mũnyaka na mekaga ndũrũ thutha wa ndagĩka 30 waringithania namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ciothe ithatũ cingĩringana we kĩrĩa wĩigĩrĩire gĩkahũrwo maita ngiri ithatũ wega wa tatu nĩ atĩ thutha wa ndagĩka icio 30 meka ndũrũ waringithania namba icio wahũrĩrwo maita ngiri ithatũ na no ũthake na ciringi 10 nĩ kuga 10 yaku thutha wa ndagĩka icio 30 no rĩtuĩke ciringi ngiri 30 gaka gakomi ũragekĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 150 kũrĩa gwa Safaricom we nĩ ũraheo kanya ga kũgĩa na thimũ njega smartphone Itel A24 na thimũ ĩno ũrenda o wĩkinye na ciringi 500 marĩa ũkũneana ta deposit kuma hau kwĩtũkĩra mũtaratara wa lipa mdogo mdogo ũkarĩhaga ciringi 20 tu kĩbaũ kĩmwe oro mũthenya nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ũkarĩkia kũrĩha thimũ ĩyo yaku. Okay, tũrĩkie na tuyo nĩ nyingĩ no tũkũrĩkia na gĩkĩ na ũyũ aroria kĩũria nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakaraga ta njĩrai tondũ niĩ nĩ njũĩ ndaneka maũndũ moru no mũthuri ndarĩ arakara ndarĩ anegena aikaraga oro ũguo he ũndũ ndĩrekire ndĩrate ciringi 32,000 ona ndĩrarigagwo ngũmwĩra atĩa nĩ kũhahũka no ndamwĩra ndanarakara ndananegena arandorire arakina aretia cai arathiĩ toro everything is normal now nĩ marakara atarĩ kana nĩ arĩa maigaga marakara na thĩinĩ ũgacoka kũigua nĩeka kĩũndũ I'm worried ingiuga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ njĩkaga ũru no ndarĩ arakara no mehe andũ there are two types mũndũ no korwo nĩma he andũ matarakaraga ũgakora atĩrĩrĩ ũgakora mũndũ ũcio rĩ mũndũ ũcio anagera maũndũ gũtirĩ ũndũ makagia akĩonera maũndũ either rĩu nĩ ũrore background yake kũrĩa akũrĩire akĩonera maũndũ gũtirĩ ũndũ rĩu ũmakagia ũndũ wa kerĩ rĩ nĩ wega kũmenyona kuma family yao uko no ũrie kĩũria ũgetĩrĩ mũndũ ũyũ atari atĩa tondũ kuma ũrĩa ũngĩtarire no wĩrote nĩma mũndũ ũyũ rĩ ndindamuona arakarĩte na gwitũ mũciĩ rĩu koguo no ũmenya atĩrĩrĩ ũũ nĩguo ahiana nĩ nature history nĩ ĩteithagia mũndũ ũngĩũrangia kana brother kana sister nĩ ũkwĩrwo no ngauga atĩrĩrĩ tiga gũcarĩrĩria no mehe ũndũ ũngĩanjĩra gũcarĩrĩria kaũndũ gatarĩ ho ati tondũ narakaraga rĩu gatũra rĩu kanjira gũcaria kana no arakare tondũ no ko no arakare neke kĩũndũ kĩũru ũngĩanjira gũcaria marakara macio koguo niĩ ndĩ mũtumia wake rĩ ona nĩ kwanjira kũmũ appreciate nĩguo menye ũrĩa eciragia ngiri thate na ndinona warakara ni ũndũ ũcio nĩ ũgegete tondũ ndĩndona mũndũ tawe ũmanĩjaga atĩa control anga yaku rĩu hau nĩ ũkũhota kũmenya na at the same time gũceka history no nĩ kĩũndũ kĩarĩ kĩo kĩũndũ gĩa kũmakania ũkĩte ũkera mũndũ kĩũndũ ũreciria nĩ gĩgũtũma amborũrũke agakũrora agagũthikĩrĩria ona ndegũkũ interrupt ũkarĩkia agakwĩra he cai na gũgĩkorwo atĩrĩrĩ hihi nĩ ũkĩandĩkĩtwo ibuku rĩa thaburi 119 mũhari wa 165 Ngai nĩ arĩtie ũhoro wa andũ mangĩikara mũthemba ta ũcio na ngũthoma na Gĩthweri wana amani nyingi waipendao sheria yako wala hawana la kuwakwaza hana la kuwakwaza nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ me thayũ mũingĩ amendete kiugo gĩaku Jehova na gũtirĩ kĩndũ kĩmakwazaga kĩndũ kĩmahingaga ona Gĩthũngũ great peace have they which love thy law and nothing shall offend them nĩ kũrĩ level ĩyo
Aheko hihi he handũ makĩkinyanirie na Ngai agĩkinya level ya Psalms 119 verse 165 atĩ thayũ mũingĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩmahĩngaga nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Koguo ona nĩ twĩkĩre ona Ngai hau no akũmbĩre ngoro njerũ, ngoro ĩtahĩngagwo ũguo, thayũ wa magegania ũtangĩgereka ũrĩa ũigana. Ona tũtikĩhoya ũcio tũgĩtiga ũkĩmwĩta nice man. Andũ othe mahoyo icio. Andũ othe maheo ũndũ ta ũcio. Andũ othe makĩrũgame na Psalms 119 verse 165. Mũndũ akĩra Ngai he thayũ wa mũthemba ũyũ atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩna kaiga atĩ nĩ tondũ nake nendete kiugo gĩaku ndikĩũĩ kana nĩakĩendete kiugo gĩake. No thayũ ta ũcio ũguo ndũkwendwo Nairobi. Ũcio Nairobi sa no ahunjũria nĩkĩ Nairobi andũ nĩmegũkũhambĩrĩra magũikagie ciara maniũrũ matũ ũngĩgĩa na thayũ mũingĩ ũguo. Nairobi mũndũ endaga gũtigia kaũru kanini gagũsurvive o gũkũ tu ũguo mtaani ũgakorwo wĩna kaũru kanini tu wĩtigĩirie ũguo. ĩyo nĩ gospel ya Gatonye ĩyo ya ũru. Waigua kũnyũmba gũkũ nĩ rũbĩtagwo Ciba Center. Waingĩra Ciba Center either ũkorwo wĩ mũrũthi kana ũkorwo wĩ thwariga. Thwariga mũrũthi tu wa gũkĩrĩana. Thwariga ĩkĩrĩo rĩu we nĩ ũgwĩcagũrĩra. Rĩu kaba niĩ njugaga angĩkorwo nĩ andũ nĩ marahũrwo rĩ kaba ngorwo nĩ ndĩrahũrana. No ti wa kũhũrwo. Ti wa gũkĩhũrwo. Nĩ ũrona andũ marũaga na thayũ. Kona na kũringĩ kobi no ndarĩ na marakara. Rĩu kau nĩko ngwĩciria nĩ wa Eddie ũraiga. Ĩyo ya rĩrĩ ũkora atĩrĩrĩ andũ makamenyaga mũndũ kaĩra ti koru no ndingĩgathoria mũno. Nĩ tondũ mũndũ ũcio no korwo he hinya ũĩ he ability arĩ nayo. Nĩ ũrona andũ mahaicaga mbathi ũkora mũratindĩkana no nake rĩ ndarehera no aiga kĩgokoro ũguo rĩ ũkona Kenya Bus anyita harĩa ũguo cuma cieri ũguo mwena ũguo ĩ na andũ meha mbere yake matindĩkĩte gũcoka akegutha ũguo agakua andũ arĩa maima hau mbere akamaingĩria thĩinĩ na mũndũ akoroga mũndũ ũcio ũkora ndamakio nĩ maũndũ tondũ thĩinĩ ena kĩũndũ rĩu njugĩte he thayũ ta ũcio ũramenya atĩrĩrĩ no orote mũndũ ũguo mwetĩtie ũthaka na niĩ ndũ wĩna thayũ. Actually njugaga andũ arĩa mekĩte karate makarĩkia tawe Pastor Julius to nyamũ ici nĩ ũrĩkĩtie twĩragwo ndũkaraka njugaga matiroaga nĩ true nĩ matwĩragwo atĩrĩrĩ wakinya level ĩmwe rĩ he handũ wakinya level ĩmwe especially wakinya black belt rĩ no mũhaka ũkorwo ũkinyĩte handũ ya kwĩmenya tondũ he ũndũ ũngĩringa mũndũ ũthũkie handũ koguo nyamũ ĩno ti ya haro wĩnyitie we nyamũ ĩno ti ya haro nĩ ya kwĩdefend Bwana Gatonye ona ngĩroga kaũndũ kongĩru ka mũmbĩre kũringana na bit of science rĩ athuri matiko na hormone ĩno ya thayũ serotonin nyingĩ matikona nyingĩ serotonin nĩyo peace hormone nĩyo ĩtũmaga mũndũ aikare na thayũ na nĩkĩo kaingĩ atumia athuri nĩ ma-expectagwo nĩ mekũrũga no ningĩ Ngai hihi nĩ ahete mũndũ serotonin nyingĩ nĩ wanyita akagĩa na kiasi nyingĩ o ta ũrĩa arĩa angĩ ũkuona makona anga hormone ya naihenya ĩyo no hormone nayo koguo mũthuri ahota gũkorwo Ngai rĩ amwĩkire gĩbĩba hormone ĩyo gakĩrutwo kanini akĩmũhe kĩ akĩmũhe nyingĩ no ndagagĩthogwo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũruta mũndũ wĩ thayũ athogetwo agathogwo mũno tondũ no mũndũ wĩna hakiri. Tũgũkinyia hau actually hĩndĩ ĩmwe tene tondũ ndĩrakuraga kanyamũ rĩ Kiengei nĩwe mũrata ũcio witũ wĩ mwĩrĩ mũnene mũno mũndũ mwĩrĩ mũnene kamũndũ karĩ gaceke nĩokire agĩkaruma gakirĩte mũno gatiaragia na nĩ akarumire ta mathaa merĩ o akundaga karuma ona hĩndĩ magĩkinya akĩgũithia kĩrĩa kanyua gakirĩte no nĩ karũgamire kamũndũ kagona gatekwaria gaceke mũno ũguo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ mũnene ũyũ agĩkia gĩkundi kĩho gĩgĩikagio nĩ andũ anoru naka agĩkumĩrĩra kĩamba akĩita na ngundi yake ũyũ agĩcemwo akĩgũthwo ngundi ya rungu rwa nyondo nĩ mũndũ rũme rĩu koguo tondũ wa kũnora na nyondo akĩũmbũka igũrũ aringa thĩ mũgithi ũrĩa wainagwo ũgĩkira tondũ aringire thĩ gũkĩgĩa gĩthingithia agĩkoma ndagĩka 15 ũgĩkona mũndũ akirĩte
no muthoretie muno no gukira kirite tiga kumuthoria niguo no ko hari uri oi especially uguo yes he undu oi he undu oi na ni no ko ni thara kuiguira still no ko ni kyo ratararakara na ndino igoro amisi ona na gukunja niguo ona muturire-ini tiga uthoria mundu to ni akirite ini ata gukorwo angĩarahũka gũkorwo kwĩna maũndũ mangĩ na mũrata ũcio wakwa ageithĩka mũno nĩ ngwĩciria nĩ akĩhonire aringĩtwo biũ aringĩtwo biũ okĩra oigire kamũndũ kau nĩ kangotha kĩhorera kĩruta kwĩnyihia tatu hawa tũkorwo wĩ mũhotani tũrakwĩra ũcagũre